Tareke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩũru nyokabi ta kũnyitwo nĩ maabithaa a borithi kwanja wĩkĩte mehia. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru na nĩkĩo wonaga ngari yoka yarũgama ũguo andũ othe makandĩka magakũnjũka. No gwatuĩkĩte atĩrĩrĩ hau kabere ngĩthikĩrĩria na tũkĩhetũkia gatiba ya mwaka wa 2010, mũthigari akũnyita-rĩ, nĩ agĩrĩire nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ndakũnyitĩra. ndakũnyitĩra ihĩtia rĩrĩ na ihĩtia rĩrĩ na niĩ njĩtagwo Jeff Kuria ngoragwo ndĩ abithaa wa borithi kũrĩa Kasarani kana kũrĩa Kiambu kana kũrĩa Thĩndĩgua kana kũrĩa kũngĩ na nĩ wĩtĩkagĩrio kũhũrĩra mũndũ ũmwe wanyu kana andũ erĩ kana ona ũgetĩkĩrio kũhũrĩra wakiri no rĩu rĩ wanyitwo we rĩ wanyitwo nĩ mũthigari kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ agwĩkĩre guoya nĩ akũguoyohie nĩ akwĩra nĩ ũkũmenya nĩ akwĩra nĩ ũgũtwarwo eh, igoti-inĩ harĩ hĩndĩ ĩmwe twĩrĩgĩte kũnyitwo na mũndũ wĩtagwo Kamau Gatweshi twanyitirwo harĩa Naivasha tũmbũkĩtie ngari kũmbũkia Ĩĩ. Gũtikĩrĩ na adrenaline ĩ igũrũ. Ĩĩ, tũmbũkĩtie ngari kũmbũkia tũkĩra mũthigari ũcio tũtirĩ na problem ithuĩ rĩ we tũtware ithuĩ to kũteng'eria twateng'eria ĩ na tu nĩ tũĩ nĩ ũru gũteng'eria ithuĩ tigũkĩrĩtie na ng'ori ithano we tũtware akĩnjĩra ĩhĩ tũtikũmũtwara nĩ muge ũrĩa mũrauganga tũkĩmwĩra ĩhĩ ithuĩ tũtirĩ we tũtwa tũtware rĩu ngwĩciria Tũrĩ anake o anini. Ngari ĩno nĩ ya mũthee. Tiga ũguo twarĩ na mathaa magũteaga twahurũkire Aya. Yaani, Naivasha twahurũkire mũno twahurũkire sana na nĩ mahĩtia twekĩte na tũkĩrekerwo na gwa icio Ehe, kwa nguvu. kwa 5000 na tũtũmĩre mũndũ tũitũme ithiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa Kũrĩa headquarter. Of course NTSA nĩngũkũria ka message kau rĩu rĩ we wanyitwo waguoyohio rĩ ũgagĩtigĩra niĩ wanyita akorwo ndĩna mahĩtia we ũhoe Ngai ũhoe Ngai mũno ũkorwo ndĩna mahĩtia akorwo ndirĩ Nĩ ũkũmenya. Niĩ. Nĩ wendete mbara. Ha, akorwo ndirĩ hĩndĩ ngĩkumarwo harĩa Kasarani police station Ĩĩ. Hau nao nĩ mamenyete ndiakwa nĩ manyitĩte. Ĩ, ndanyitwo tondũ wa rĩrĩ nĩ mekũa ngari yakwa ndĩrĩ na indo iria ciagĩrĩire ndĩrĩ na fire Fire extinguisher extinguisher, na ndĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo life Saver, saver na ndĩrĩ na kanyamũ gaka kangĩ twĩtagwo ka first aid Ĩĩ, ndakona gathandũkũ kekĩragwo ndawa imwe tũroraga ikoneka ciakĩtwo 1922. Ehe. Ĩĩ. Ũcio rĩ akorire mũndũ wamwetereire. Haiya. Ĩni nĩ ndamũheire report nĩ ngoragwo na gatiba nĩ ngoragwo ndĩ na gatiba gakwa gaka Nĩ thiaga- Ndũkĩnjethere na niĩ wa ũgĩtũraga borithi. Acha, gaka No twethere na Fidelis twanyitwo. Acha, niĩ nĩ ngoragwo na gatiba gaka nĩ ngoragwo na gatiba Rĩu ũkera mũthigari Eh, kana nĩ- ndongoragio nĩ na gaka. nĩ ngoragwo na Traffic Act 2024 ciothe ngoragwo nacio wanyita haha. 2024 atumia hatirĩ thĩinĩ wa gatiba gaka. Ti no nĩ Oh. nĩ traffic act. Oh, Nĩ- act. ndũrathikĩrĩrio Ndakĩrigwo atĩ ona nĩ- ũhana mũthigari ũcio ndũrenda gũthikĩrĩria ũrenda gũthikĩrĩria ndeto iria wĩ nacio rĩu we we no wanyitĩtwo kana nĩ niĩ Eh, ngũya tũrauga atĩrĩrĩ Eh. atĩ act ĩyo already Nĩ atĩa? gatiba-inĩ. Rĩu maũndũ ma traffic mothe Eh. mũndũ ndagakorwo na mũha na kũhaka no ũgatimenya ũguo Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkamwĩra atĩrĩrĩ, ũkĩra mũthigari nĩ akwĩra cuka kwa igari What nĩ does yaku Traffic Act 2024 says about kũingĩra ngari yakwa? Ĩĩ, atĩ wambie ũtuĩke nĩwe woya cati ũmĩtwarithie Nĩ oke na ngari yake kana oke na nduthi tũcemanie. Akume- Ĩni, bodaboda. No rĩu ithuĩ twanyitwo woi no nginya ũkanyiha ũkanyiha mũno no nginya ũmenye watho borithi wa cia Kiambu Road ũmũthĩ ngari ya mũnene Ĩĩ. ĩkoragwo ĩhana iria cia cia andũ aya matũmagwo Ĩĩ. rĩrĩa mũndũ athiĩ mũgarũ na thirikari Ndio, ndio, rĩu- rĩu koguo tũrenda ũnyitwo na moe video Ĩĩ, Ĩĩ. nĩma- ĩĩ, mũndũ niĩ ũranyita- no ngũceti mũndũ rĩu hau no ngũceti mũndũ ũranyitanaga kũu etagwo Kate nĩ tũgaire nake okĩte ũyũ ũmwe Ĩĩ, ũmwe. ndangĩkũnyita ndakũnyita no ndakwĩra atĩrĩrĩ ndakorwo ndĩna mahĩtia ndĩnyihagia mũno Ĩĩ. no itarĩ Ĩĩ. itarĩ mahĩtia Ĩĩ, ndahumbũria harĩa ha county governor may be removed from office on the Weka ũrĩa following ũtungata. grounds. Arenda kũingata ngavana mũnene aya ndũĩ nĩguo mwambagĩrĩria Amba tũhũre andũ aya mena Ceceni hakuhĩ nawe.